Kenyatta muthini muthenya wa keri uria bururi urathi na mbere na kuheana gitio kia muthia kuria cikaro-ini cia bunge ya bururi thiini wa kana kuu mwena ucio wa bunge twina mwandiki wa mohoro gwitwo Waweru wa Nyambura. Waweru wa Nyambura ni ndirakuona we stand by na ni njui urokire kuu rucini ni maundu mariku hihi mageni na no nyambe ngurie Waweru tondu President Emilio aratukire president uri andu agima tukimenyaga nete turathie na mbere hindi oge turi anini tuwe moi no hindi turakorio twemenya na twanjia kuona kurathie na mbere niguo Kibaki we ni kiongiririkana hindi ya wathani wa Kibaki. Thank you muno Njoroge wa Githĩnji togu watariria muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV. Uyu ni umemerekia wa imwe kwa imwe kuma ikaro-ini nene cia bunge kuria mwiri wa president wa gatatu wa bururi wa Kenya Emilio Stanley Mwai wa Kibaki wigitwo na Akenya meyumiritie kwa uigi gukorwo makimuhe gitio giake kia muthia na hari orona niho maraingirira makamba guthurimirwo ni maabitha a ruhonge rwa NYS ni mubango mugima wa gutigirira ati ugiteri ni mugacirithia na njira igwete gutire itharaita o riothe ria hota kuingira nyumba-ini ino ya bunge nigetha mutaratara uyu ndugakorwo na igeca o riothe. Akenya meyumiritie kwa uingi Njoroge wa Githĩnji mihang'o ino ikwirigirirwo kwambiriria o kuma ithatu cia rucini no kahinda-ini maabitha a mbiraru magarurire mutaratara ucio moiga atiriri mitaratara ino yambiririe thaa 1:50 tondu Akenya uria mekwiyumiritie kwa uingi hatiuma no ndungi wa gwika otiga kumahingurira mirango na mambiririe gwikinyia guku kuma o thinacara cia rucini na gukinyiria kaindi gaka gutire kaundu o gothe koru konekanite kana kihingica o giothe kiambikiire mutaratara uyu o muhinga kiria kirathi na mbere. Akenya mareyumiria na njira igwete maabitha Red Cross ni ndiramona mambikite kambi ciao na njira igwete gutigirira ati atongoria a Kenya aria meyumiria guku magikorwo na magibatara ugitiri o wothe kana guthaitirwo o gwothe na njira ya hinahi mutaratara ucio ni wakinyanirio na njira igwete. Ugitiri ni mugacirithie ni honge ciothe cia ugitiri mbuto ya borithi mbuto ya mbiraru ciambikite kambi ciethaite wega gutigirira ati bunge na barabara iria ciothe cimirigiceirie ciakorwo cigacirithĩirie ugitiri na njira igwete. Ni wanjuria kaundu karia ringi ingiririkana President Mwai Kibaki nako na ngucokia thutha kuria gwito mwena wa Limuru gicigo kia ubunge kia Limuru gicigo kia ubunge gia Kiamba kwa ihinda iraya makiria riria President Mwai Kibaki ageragia kugeria kuingira thigrai-ini wa iregi hindi yo making'ethanira na President Daniel Toroitich arap Moi andu a mung'ethaniro matietikagirio kaingi gutabania micemanio ya kumatha kura no kuria metikagirio ni kuria mari na abunge ao hindi yo mubunge wa gicigo kia ubunge kia Limuru etagwo George Nyanja na George Nyanja ari mwena wa mung'ethaniro hindi yo na ku mwena wa Kiamba kwari na Njenga wa Karume na abunge aya nio mateithagiriria Mwai wa Kibaki gukorwo magitabania micemanio ya kumatha kura hakuhi na Nairobi. Noguo ni kuga ati amwe aitu twambiriirie kuona Mwai wa Kibaki turio anini hindi yo moima na gathutha mari na atongoria mari gatu mwena wa mung'ethaniro hindi yo mutigaire Michael Kijana wa Malwa mutigaire Martin Shikuku hindi yo niyo moka ona hindi yo bado no tunaga mutigaire Kenneth Matiba othe magioka kumatha kura tondu kiria kiari gitugi tondu gicigo kia ubunge kia Limuru kia hanaga ta kiari gitugi kia mwena wa mung'ethaniro hindi yo gikirugamirirwo bunge-ini ni mubunge wetagwo George Nyanja toguo ndatariria no tugikorwo uguo Mwai wa Kibaki ni twamwona na njira igwete amwe aitu ni twatukire gukorwo turi andu a gucama githomo tikia bure ingiuga githomo gitari marihi Njoroge wa Githĩnji no nguhenie biguru ria miaka yakwa no githomo gia secondary kiria marihi macokacoketio the amwe aitu ni twagicamire ni tondu wa utongoria wa President Mwai Kibaki mwaka-ini wa 2007 riria tuingirire amwe aitu twathuranire rita ria mbere hindi yo niguo twamuonire wega ari campaign-ini akimatha kura na ngui iria ciacokire gucoka thutha ucio nyambe ndinie rugano rwakwa
na Mwai wa Kibaki tunyite ogeni murirukia wa tigiti wa kiama kia Jubilee mbitikaine ya gitirwo kia governor county-ini ya Nairobi Polycarp Igathe twiregaine nawe o Laikipia riria twageragia kuriukia reri. Karibu sana. Thengio muno na ndagicokia ngatho ni kunyita ogeni rucini ruru rwa muthi. Kiambiriria ngwaci nyingi ithuĩ tũrĩ ta Gĩkũyũ tũtikoragwo na ũndũire ũyũ wa kũiga mwĩrĩ na andũ makawĩrorera kwa ihinda iraya, but situation-inĩ ta ĩno importance ya ũndũ ta ũyũ nĩ ũrĩkũ? Muno muno nĩ ciana iria ciĩ mũciĩ, andũ arĩa ethĩ matarĩ mamenya Mũgathe Mwai wa Kibaki president witũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũtigana agakoma na ithe witũ nigetha mamenye bata wa ũguo. Kibaki nĩ mũndũ tũngiuga was a giant thĩinĩ wa siasa cia rũrĩrĩ na nyũmba itũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanyitĩrĩra nyũmba itũ ta mũthuri ũyũ, na nyũmba itũ ũmũthĩ nĩ tũronekana nĩ ũndũ wa marakara na kũng'ũrĩka hanini ta tũrenda kũrekania. O mũndũ oye gacĩra gake nĩ ũndũ wa mũhuko wake, nĩ ũndũ wa nda yake, nĩ ũndũ wa kamwene. Kibaki nĩ mũririkanaga athire kũgĩrwo nĩ Jaramogi akĩheo gĩtĩ gĩa KANU agitiga wĩra ũcio, na nĩ tũhianaine tondũ Kibaki arutaga wĩra Shell na niĩ nĩ ndarutaga wĩra Shell. Ona mandĩkirwo na mũthuri ũngĩ wetagwo Mũriũki Mũgwandia, na nĩ maheaga story nĩ njĩrĩga gũikara nao marĩ erĩ othe marĩ hakuhĩ mĩaka 80 in the 80s, not in the 80s, maria miaka 80 guku Starehe Boys Center. Kibaki aikarite mwena uyu President Kibaki na mwena uyu kwari Mũriũki Mũgwandia, na makigenia muno ni story ya maheire uria mandikirwo mari eri maumite Makerere othe ni authaya makiandikwo ni Kenya Shell na muthungu akimahe advance ati ona muthungu etaga Kibaki Mũriũki na ageta Mũriũki Kibaki akimera mwena mbeca cia guikara Nairobi ciumia igiri magikiheo advance. Ni ndirikanaga story iyo na ni athuri ndirikanaga muno nie maisha-ini makwa nderetwo ni athuri a githemba kiu na makanyonereria njira. Na Kibaki na chairman wa Kenya Association of Manufacturers ni twarutithanirie wira nake tondu ni nida presentaga maundu mothe makonie manufacturers during presidential round table tukiinteract nake de murutwo ndari student leader University of Nairobi wa organization yetagwo ISEC, International Association of Students in Economics and Business Management. Nio kaga twari na nikio ni ndathomire economics. Nio na kiama kia mbere kuingira gia siasa kiari Democratic Party tugaga toka gizani tume ndumaini na ningwenda kuririkania nyumba itu reke tume ndumaini twi ndumaini riu na tucokanirire akorohe marakara marikire turumirire kutingituika ati muthamaki witu Kibaki ni ageithanirie na Raila nake Uhuru arageithania na Raila ucoke gutuike ni ithwe turakararia athamaki aitu ngarari ndamuthaitha ndamuhoya andu aitu ndinyihitie muno twitikire tugere njira iyo anene acio athamaki acio itu matwirite tondu na Biblia ne yugite thikiriria muthamaki uyu muthure niona ndire ndirathurwo yet ni kura ndiretha no ni ngwenda na njira ya mwanya kwariria nyumba itu yothe handu ya ruma please marakara marikire tucoke hamwe muno mucio wa Nairobi mututikaurekererie uyu mucio wa Nairobi ndiramurora ritho ngamurora ngamwira please ndamuthaitha tondu mundu uri ungiingatika Kenya ni nyumba itu ni ithwe turutaga wira kuma Bita Point ginya Kware ginya Turukana ginya ku ni ithwe tungiingatika ni twihakanirire na kunyitana na andu aria angi na kurumirira muthamaki witu na guikara twina thayo na guikara twiganirite na andu aria angi na guikarania na andu tondu uria tureretwo ithwe tureretwo guikarania na andu na nikio twitikagirwo thi yothe ni guikarania na andu no na turirikane muno ati Kibaki ni muthuri urikitie kuonania ati Mugikuyu ti theru ni endete bũrũri we no watuheire vision 2030 agithondeka political pillar, social pillar, economic pillar, no watuheire pension schemes. Thirikari thikũ icio kombaga mbeca ciayo riu pension yaku iria kuri urutaga wira pension yakwa akorire niwe wathondekire economy ikara uria yagirire ni guikara na agiukiria iganda nyingi kahua macani real estate agiukiria maundu macio mothe as an economist digwiciria ni turi tuona mundu ungi uhiana take niguo ndera andu aria angi ngiaria na githungu ndauga Kenya will never be the same again ni undu wa Mwai Kibaki na odi haha ni gwenda gutuma condolences ciakwa kuri Judy Wajiko, David Kagai, Tony Githinji na Jimmy Kibaki
aria marikitie gutigwo ni papa wao tondu acio nio marakiria hakuhe muno na Ngai witu amomiririe na mahe hinya na mamenye ithue turi arata ni tuguikara tukimaririkanaga na ni turamahoera magie na thayu tumagarie mutheo uyu na andu othe metikire ati ginya Kibaki ahuruke na tumuhurukie na gitio kiria kiendekanite twambe turugamie campaign noguo niguo twikite ona ithu tura campaign nigetha muthuri uyu twambe tumumagarie na ithu othe tugakorwo thaya mundu wothe ungiona gatigiti ona tigiti wa kwirihira ona oya hota guka na maguru aitoine Kenya tuonania ati haya he mundu tumagaria utigatuike mundu uyu araumagario ni andu aria angi na ithu tutiraumira tumire ithu othe hothe twaruma tukena ciana citu nigetha uthaya imenye ni atuciarire mwana igituciarira njamba ya bururi igituciarira mutongoria na uguo niguo twagirwo ni gugikara kia mwisho igathe andu aria othe manaikarania na President Kibaki makarutithania wira ni mekuranire sector-ini iria mathire kana marikireirie kari giki magical touch no akoragwo nayo ino I mean mwacitania nake influence yake igakorwo ikionekana hari inyuothe mwana kuruhana nake undu wa mbere ni kwenda bururi agacoka akenda bururi na akenda ruriri muno na akenda nyumba itu muno na wa mwisho agathura juku na meni na nyugu ndari mathaa macio ati ng'ani ekire ng'ani agereire agikorwo nduramu na akenda solutions muno ati ugiuka kumwira wamwira ndeto cia Nyandarua agakwira marenda bara cigana riu mukari uhoro wa bara wamwira uhoro wa Nyeri ni mai mathukite kana niki tuthondeke no Kibaki ndari mathaa magutinda gicukana na tariu muno ungirora siasa citu ona mitandao-ini kaingi ni njuku ni tunyihie ijuko tuthie wira na ni mundu wendete wira na nirarikana campaign slogan yake ari kazi iendelee ari mundu wa wira na nikio nie njokire rucini tondu Kibaki okagira tene Kibaki okagira tene na thiaga wira tene noguo niguo ithui twi ciana ciake ithui turi imwana ciake tungienda kuonania mbica iyo na nikio ndiroka ngahoya kura mucie wa Nairobi ngauga muhe kura na nyumba itu munyitirire pio twitikire twathane tunyitirire bururi witu wa Kenya guku Nairobi na tuthi uguo na ngacokeria Ngai ngatho muno ni thayo ria tuhete na kahinda karia tuhete ithui tuhote kumenya muthuri toyu tondu nie tutiakire urata personal no ni ndamuina ni interactite nake ndanaikara nake wabici-ini yake na ana ndara kwoguo ngaigua ndina munyaka munene muno ati anadarire riria ndari managing director tugacemania mari ndugu muno na chairman witu wetagwo the late Chris Kirubi na thuria yao othe ni takundiga othe marathie mandigite chairman Chris Kirubi MD Muriuki Mugwandia wari wa Shell riu ni tumagaria riu ni tuma Evanson Mwaniki agithie acio nio manyonanirie na President Kibaki no githomo kinene President Kibaki aratutigire ni never give up ageririe 92 akigeria 97 207 gikihia no we gathomo kau ndigwicire no wanyitire tondu kuoma Nairobi ni kura worire iga ni uyu njokete never give up akigivire apinde yo atiriri wajira never give up yes hau hari na hatika na we ni wacokirio kiona umuthi twi Nairobi Metropolitan Services county ndituraga ni nie ndiroka gucokia ki niroka gucokia county ndukanduire na marakara na mundu wothe utomenyire explanation iria ndari ni ndamuhoya ndireke njuge ni mehia makwa manene muno no nie ndingimuconorithia nyumba itu na ndiconorithie na ndingihaka gikonie na hake nyumba itu ya mugikuyu giko nigetha njikare wabici-ini pio ni tuyuria atiriri kwenda njikare wabici-ini njoyage mushara ta andu maroyaga mushara me America munyonagiririe mugage kaka niko kariaga mushara witu na gatirutaga wira giconoko gia githemba kiu nie kiu nikio ndehereire na ningwenda twehere hau muyu mwambiririe guthikiriria plans iria ndari nacio iria na nikio ndirauga Kibaki told us never to give up nikio ndauma Equity ringi ndacoka kiharo-ini ndatiga wira mwega ndacoka kiharo-ini ni ndige gutwirwo na marakara ni nyitwo ndi gacaũka rũrĩrĩ ni nyitwo ndi mwanake wa rũrĩrĩ ni nyitwo ndi mwanake wa nyũmba ĩno njitikirai
na tutige kuhurana tunyitanire ona aria turacindanaga nao ni marangenia muno tondu ni metikirite no kuma Monday tuigire kiharo ithuothe mundu etie kura na twetie kura na thayu tuhote na thayu na tutwarithie Nairobi ginya pio andu mone haya na tuge nyumba eno ya andu aya atia tahi aya ni andu a gucokereria na aya ni andu a kuonjorithia aya ni andu a gukuria na wa muico njuge atiriri Kibaki ari mundu who believed in the light nikiugaga toka gizani. He believed more in enlightenment than heat. Ndendaga bara na ngucanio na ngahiha icio ndendaga muno na ndari mundu wa marakara. Koguo nyumba itu marakara tugithige thurano giki ni tutige igutwara marakara. Ni tutwarite marakara ballot box for too long. Kiambu tugitwara marakara tukihitia. Kiamba tugitwara marakara turahitia. Rurie kuria nie ona ndi coco kou rurie tugitwara marakara. Ni tutware imwihoko witu. Wendi witu, urimi witu, wega witu, mahoya maitu. Ugikia ballot uguo kauga ndorete mbere. Ati ugikia kura rita riri ni mwana waku uraikiria, tiwe ureikiria. Tiga kuikiria we, ikiria mwana waku. No thure mundu uri urona igikorwo itariho uyu no ndigire mwana wakwa. Thenge heka ndaturutaga wira na witagwo Michael Njenga. Ona aranjira ati nerenda ndumiriri iyo no ende itambirio bururi wa Mugikuyu na njira igwete na negugucaria onekana ni mukanyitana muthenya wa rucio. Ni ajarie muno nie gutire kundu itago ona ni ngurugamia campaign Nairobi nyingire icagi ciothe cia Mugikuyu. Sawa. Njenga nera tunyihie marakara nyumba itu ndamuthaitha ndinyihitie pio marakara marikire tutikahiane mase waithira ndiwe worire ha nyama kima agicirie ke uru na guo ya madoa ndiwe karwimbo kau no mwaka tukene twarikia macakaya ni tugakaina hamwe twarikia macakaya tugakaina hamwe atugecirie wike uru Mugikuyu please tugecirie wike uru. Thank you very much. Asante sana. Hakuhi arikia nani etagwo Polycarp Igathe aracere gituruo kia governor county ya Nairobi. Njoroge karugano kau gako na President Mwai Kibaki ni gugucokereria wona na ni gukurikireria wona twacokereria ihinda-ini riu ringi nigetha tugutaririe mamwe ma maundu maria marathi na mbere guku bunge-ini. Waweru niwe ritho ritu kuu mwena ucio wa bunge na ndiramenya kaundu gothe ukuona na wona mugeni ungi waikara ugitwiraga nigetha tugakuriwa. Asante sana mundu gitwa Waweru wa Nyambura. Ucio ni mundu gitwa Waweru wa Nyambura na ningiuma kwanja riu ngiuma kuri we Waweru ona ndikwehera hau ona ndikwehera we ndenda guthi kuri Wambui okure mwena wa Othaya na Wambui wa Macharia niwe gutwira na kukure mwena wa Othaya ri meharia mathiko mahana. Ucio ni mundu gitwa Waweru wa Nyambura tuma nake rekethi mwena rongi nigetha tunyitane na mundu ugwitwo Wambui wa Macharia. Wambui wa Macharia aikorwo ni uranjigua ndenda guka kuri we nigetha utwire na kuo mwena ucio muhaririirie atia na nonjiria ginya kiharo ni kiracenjirio kira kirakoragwo kana kira kiratanyagwo gukorwo gikia ene ndona ni woka mundu gwitwo niwe njeterire ureho ha nigetha nguone wega na Wambui mundu gwitwo Wambui wa Macharia ni ndakuona wega ndenda unjiria ati kiharo ni kiracenjirio niguo gukorwo kana igongona ria mathiko rigakorwo approved na kiharo kio Othaya ni mariku mangi mageni umathite mundu gwitwo Wambui. Thengio muno Njoroge wa Githiji ni maturi guku mwena wa Othaya kuria nikuo igongona ria mathiko ma President wa tene Mwai wa Kibaki rigagikorwo rigitabanĩrio muthenya wa Jumamothi na ihinda-inĩ rĩrĩ ni wega nyambe ngumenyithia ati ndi wabici-inĩ cia mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ iria ciũĩkaine ta CDF na guku nikuo ibuku riria andu maragikorwo makiandika ndumiriri yao igie gikuo kia mutongoria uyu ndikuo andu marakorwo magikinyia matongoretio ni atongoria ao na muthenya wa ira ni turakoretwo tugifuatirira kumenya kana ibuku riri nirikirikitie gukinya no undu ni ati ona tukimatha maria turaumire ha ibuku riu ritirakinyite no riu ni tumenyithitie ati ibuku riu nirikinyite na andu matanyi andu makinyitio 30 ni marikitie gukiandika ndumiriri yao thiini wa ibuku riu na togo woria Githiji kiharo kia approved nikio igongona riri rigakorwo rigitabanĩrio nturamenyithitie mwiroreri wa Inoro TV ati muthenya wa ira ni kurari na mogaruruku ni tondu mathiko maya mari mekirwo kiharo-ini gĩa Othaya na kiharo giki kia approved riu nikio gigukorwo gikihuthika kuria muthenya wa ira turonire maabitha a mbiraru magigikinya kiharo-ini kiu gwitigirira ati nigikinyeirie ikiro cia gwitabanĩrio igongona ria itio cia mbiraru
na nĩ wega ngũmenyithia atĩ ũtukũ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ tuonire andũ arĩa makehetwo wĩra wa kwamba hema nĩ maragĩkorirwo magĩkinyia gũkũ mũciĩ-inĩ wa Othaya, na tũrakĩhoka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o ĩno nĩ gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũgĩtigĩrĩra atĩ gũgĩkinyĩria mũthenya wa gatatũ, mũthenya wa gatano meharĩrĩria mothe nĩ magagĩkorwo makĩrĩ marĩkĩrĩru. Githĩnji nĩ twaranĩirie namwe aikari a Nyeri na turamenya atĩ mwĩrĩ wa President Kibaki no ũrathiĩ na mbere na kwĩrorerwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ngagĩkũmenyithia atĩ ti aingĩ aikari a Nyeri magĩte na mweke ũcio wa kumagara nginyagia mũciĩ-inĩ wa Nairobi gũgĩthiĩ gũkĩmũhe gĩtĩo kĩao kĩa mũthia ta ũrĩa ũngĩrarĩ wendi wao, nĩ tondũ marauga atĩ Mwai wa Kibaki ararĩ njamba ya gĩcigo gĩkĩ. No aingĩ ao nĩ makiugĩte atĩ mũthenya wa Jumamothi marĩ na mwĩhoko atĩ Ngai angĩkana makinyĩria nĩ magakorwo magĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa approved gũitigĩrĩra atĩ kũu nĩ mamũhera gĩtĩo kĩa mũthia. Oho kũrĩ onao marakiuga atĩ mararĩ na mwĩhoko rĩngĩ thirikari nĩ ngĩrakĩmarũmbũirie na njĩra ya gwĩtigĩrĩra atĩ mbere ya mathiko magĩkinyĩte aikari a Nyeri nĩ maheo mweke wa kũreherwo mwĩrĩ ũcio na magĩe na mweke wa kuona mbere ya mũthenya wa mathiko. Na tondũ ũndũ ũcio ũronekana hihi tũngĩkorwo arĩ mũritũ gũkinyanĩria, o makauga atĩ mũthenya wa Juma marĩ na itanya atĩ nĩ magakorwo na mweke na nĩ magakorwo magĩkinya kĩharo-inĩ kĩa approved gũkorwo magĩkĩmugĩra kana magĩkĩmugĩra ũhoro na kũmũhe gĩtĩo kĩao kĩa mũthia. Githĩnji wa boina otogo wa twira ni ati no kurathi na mbere kana meharia no marathi na mbere no ngiona kaundu kangi kageni kana hige kwiyumiria kana hino gutwire ni gukoretwo atwira nginya ugaciri kuru andu ni marajia kuona andu abiraru muno mathaa maingi atwegi karanga ndurahigura ndurathi makiria mita igiri tonete mo biraru hihi andu aya akuma no cio maroyo horo cio na njire hana atia. Reke njuge Githĩnji kuma muthenya wa ira gĩcigo gĩkĩ gĩa Othaya kana kwambĩrĩria taũni-inĩ Othaya nĩ tondũ ũgĩkĩingĩra itũra rĩa Kanyange kũrĩa mũciĩ wa Kibaki ũrĩ no nginya ũkĩgerere taũni ya Othaya. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ mambĩtie kuona mogarũrũku maingĩ, no mwe wamo nĩ maabithaa a ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte arĩa maragĩkinyia kuo, na rĩmwe ũkona ona ithuĩ tandĩkia mohoro tũgĩthiĩ kũrĩ o rĩmwe nĩ ũrona nĩ maretigĩra hanini tondũ mareciria rĩngĩ nĩ maabithaa mbirarũ kana nĩ maabithaa ogitĩri arĩa maragĩũka gũkĩmera rĩngĩ makĩehere harĩa rĩngĩ mũndũ angĩkorwo, kuonania atĩ gĩcigo gĩkĩ aikari nĩ monete mogarũrũku manene na muthenya wa ũmũthĩ turagĩciria hihi kwakĩaya gũkorwo ona ũgitĩri ũyũ kĩambatĩrĩtio hanini, kuona andũ nĩ mambĩrĩirie kũingĩra taũni-inĩ ĩyo. Githĩnji hau kabere nĩ twagera mĩkawa ĩrĩ kana ĩtatũ na makorwo magĩtwĩra atĩ biacara ciao nĩ ciambĩrĩirie rĩu kwandandũka, kuona atĩ nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra ageni mĩkawa-inĩ ĩyo, ona andũ makaigithia nyũmba cia gũkoma kuma muthenya wa ũmũthĩ na makaigithio nginyagia muthenya wa Juma, kuonania atĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kiumia kĩa mĩhang'o mĩingĩ taũni-inĩ ĩno ya Othaya. Na toguo wakiuga no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV o ũrĩa maũndũ megũgĩthiĩ na mbere na gũgĩikara gũkũ taũni-inĩ ya Othaya. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Wambui wa Macere nĩ ũndũ wa riboti yaku. Wona ũndũ ũngĩ mũgeni ndũgetigĩre gũtwĩra tondũ nĩwe ritho ritũ mwena ũcio wa Kanyange, na Kanyange ĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo Othaya, na nĩkuo mwandĩki ũcio witũ wa mohoro ambĩte hama o mbũndũ hau kabere no nĩtwarĩ na mũndũ gwĩtwo Wairũ Nyambura ekũrĩa mwena wa mbunge. Nĩtũgũtanyaga kwaranĩria na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Karithi nake atũmenyithie Nairobi kũhana atĩa, no nĩ ũndũ wa mathaa reke twambe tũikĩrĩ tũgĩcokereria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nanyuki twina mugunda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogoro ũcio.